Rere arithi turatara mbere ya kimera kia mwaka wa 2019-2020 kihoro mwaki ligi nene ya bũrũri KPL. Mathina kiheri no mathiete na mbere na kugomera kirabu kia Gor Mahia rita riri magitungio gutharia kumagara kwa nyafara Hassan Oktay, aingi magikwira ni kwaga kuiguithania na utongoria wa kirabu giki. Oktay uria wayukirie matamu motongoria kuma kuri nyafara kimera githiru ateithiririe Gor Mahia kuyukia utongoria wa ligi nene ya bũrũri KPL rũndũmwe na guteithiriria kirabu giki gukinya ikerekaini ria quarter finals ngaragano-ini cia CAF Confederations Cup thutha wa nyota ya makiria ma miaka 30. Gibarua giake kia muthia kirabu-ini kia Gor Mahia ni mbĩtĩka-ini cia Sekafa Kagame Cup kuria Gor Mahia maikirio ja ikereka-ini ria quarter finals ni kirabu kia Green Army kuma bũrũri-ini wa Zambia. Gor Mahia matũngĩtio gutharia kumagara kwa athaki nguthi rũndũmwe na munini wa Oktay niwe Zedekaya Otieno akinanio Taziko na gukinyiria riu Patrick Odhiambo uria ni munini wake niwe ukurugamirira kirabu giki mbere ya kurugurio kwa nyafara mweru. Girifotera Kameme TV haro-ini, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Dogo.